andu aria ingere mokaga gwitu aria makorwo na insurance ona NHIF tukoragwo na kiwango kiria tukoragwo twirikanire na insurance nikio tukurihwo wakorwo ni 3,000 ona ungiuka twike test 10 turihagwo 3,000 ona ungiuka twike test 2 turihagwo 3,000 koguo kuga ati Nairobi Women's Hospital nira ika ati test nyingi nigetha ithondeke mbeca ucio ti uhoro wa ma ona tutigikorwo na kihoto ona ithui ati gwika test tondu riu o tweka nyingi noguo tuguthi hathara fata witu ni mundu uria oka ahone na ihenya tondu ningi angiaga kuhona tukuhe dawa itekuigana uthie ucoke kahinda-ini ga thiku 10 tutihagwo mbeca ingi turihagwo iki oije twarikanire nwanyita hau ucio ungi ureritwo ni ati ithui Nairobi Women's Hospital ni turathie tuka admit andu thibitari ati woka tugakwirwo thio kome na nduri murwaru ukoma tukoragwo na dagitari a decide ati mundu ni agukomio thibitari no nginya hakorwo na consent ya muciari kana guardian kana mundu ra mokite na murwaru ona murwaru mwenyewe kuiko ti murwaru muno ni akuga uria ndiraigua na uria wanjira ni ndetikira na agekira signature yake hau etikira uguo tukoragwo na quality control system citu ati tukarora kweli mundu ucio no nginya admitu wona twetikira na kuri rimwe turigaga tugathie the next step tukera insurance atiriri Wanjiru ni okire haha ni murwaru noguo niguo tweka test niguo kuhana turenda kome thibitari thuku cigana ona thuku 3 noguo akoma uguo niguo tugwika na no nginya matutumire marua ndungithie wodi tutanyitete marua na wathi wodi wakorwo insurance yaga tukuriha 20 ona ikara thuku 2 no 20 waikara thuku 10 no 20 igikihota atia kwira andu ati ndukainuke we ikaranga thuku 10 handu ha 5